112 nĩo maraikarĩra kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 9 na wangĩ 116 kĩa ngirĩndi ya 6. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua abithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Nancy Wangũi augĩte mĩbango yothe nĩ mĩharĩrĩku nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe a grade ya 9 nĩ meka igeranio ciao hatarĩ mũhĩnga o wothe. Mĩbango ĩyo arĩ hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. Tuko tayari kufanya huu mtihani chini ya kiongozi wetu ambaye ni county commissioner, inaitwa ni multi agency. Kwa hivyo tuko tayari na ninaomba tuweze kufanya mtihani huo vizuri. Kahinda-inĩ o kau nĩ orĩtie aciari gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ciao hĩndĩ ĩno twerekeire rũtha rũraya rwa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, kuona nĩ gũkoretwo na namba nene ya arutwo arĩa makoretwo makĩoha nda thĩinĩ Elimu, kwa sababu elimu ndiyo silaha ambayo itawasaidia wanafunzi wetu kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ komishona wa kaunti ya Nyandarua Abdirizak Jardesa o hamwe na mũmbunge wa Kibibiri Wanjikũ wa Mũhĩa. Kuna watoto wetu wanatiwa mimba, kuna wale ambao wanakunywa pombe kiholelaholela, wanaanguka anguka. Wabadilike ama wasibadilike? Wananchi wamesema wabadilike. Arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA, arutwo arĩa mareka kĩgeranio kĩa grade 9 merĩgĩrĩire gũthiĩ senior school, arutwo othe nĩ ndamũwish success. Face the examination with confidence, tondũ ciũria iria mũkũrio no iria tũkoretwo tũgĩthoma, gũtirĩ ũndũ mũgeni na nĩ mũkũhĩtũka, nĩ mũthomete, nĩ mwĩharĩirie na Ngai e mbere. Njoke njĩre aciari koguo holiday ĩno nĩ nene mũno na no nyende tũkorwo tũkĩrora ciana na njĩra ya kũma involve harĩ activity ciothe iria tũreka, nĩ matuĩke involved mĩciĩ, mĩgũnda ona makanitha. Nĩ tũgerie gũkorwo na activities tũngĩrehe ciana hamwe cikarĩrio makĩria na maũndũ ma Ngai nĩgetha citikae gũkorwo cikĩgera njĩra ya kũra nĩ ũndũ wa gũkorwo me idle, because December holiday is for sure very very long. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Arutwo mathukuru-inĩ ma mothe arĩ ma mũingĩ hamwe na ma andũ kĩũmbe nĩ mambĩrĩirie igeranio cia mũthia wa mwaka. Kũrĩ arutwo arĩa marathoma ngirĩndi ya 6 na ya 9 kũrĩ na mogarũrũku kĩhĩri gũkĩringithanio na igeranio cia mũtaratara wa tene ũrĩa ũrathiĩ kũninwo wa 844. Igeranio-inĩ icio arutwo a ngirĩndi ya 9 megũkorwo makĩhũthĩra tũramu twa bairũ thĩinĩ wa igeranio imwe ta kwandĩka composition, mũgarũ na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa marahũthagĩra benjũ. Mathomo-inĩ ma mathabu arutwo acio ningĩ makĩhũthĩra calculator, mũgarũ na hau kabere kũrĩa mekaga mathabu na magũtara na kũhũthĩra hakiri. Ningĩ gũtirĩ na maabitha borithi mararangĩra igeranio icio thĩinĩ wa mathukuru hĩndĩ ya arũgamĩrĩri arĩa matũmĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo, ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aranĩirie na arĩa mararamata igeranio cia mwaka ũyũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Kama rĩtwa njĩtagwo Lincoln Njogu, director Makanini Academy. No nyende kuga kĩgeranio gĩkĩ kĩna tofauti na kĩrĩa kĩrarĩ kĩa 844. Ũngĩrora mũno atĩ kĩndũ ta composition na insha rĩrĩ ũkorwo rita ritũ rĩa mbere kwandĩka na bairo, tũkorwo tũkĩandĩka na pencil. Oho twĩna paper 1 na paper 2, ĩrĩa paper 1 mostly nĩ ya gũcĩndi na pencil na paper 2 nayo nĩ ya mwana kũ G Express. Koguo kĩna tofauti bado kwa kuona atĩ nginya rita rĩrĩ gũtirĩ na borithi. Koguo thirikari nĩ ĩhotete kũheana center manager, invigilator na supervisor, na tukona kĩgeranio nĩ gĩgũthiĩ na mbere ũrĩa kĩbatiĩ. Na niĩ tani on behalf ya Makanini Academy nĩ kũ wish all learners success. Na hihi wĩna arutwo aigana arĩa mareka KPSEA na KJSEA? Arutwo othe arĩa ũmũthĩ twa present nĩ arutwo 344, 183 marĩa KPSEA na 161 marĩa KJSEA. Kaingĩ tuonaga kĩgeranio kĩrĩa kana gĩa kĩrathi gĩa 8 hau kabere kĩrakorwo gĩ kĩmwe, thaa ici ndaigua kũrĩ na paper 1 na paper 2. Rita rĩrĩ kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ kĩgeranio kĩraihu.